Thirikari ikoretwo yarĩire mĩtaratara ya kũrurumũra ũrĩmi wa kahũa bũrũri-inĩ, no kũrĩ arĩmi a thotaitĩ ya Kamacharia mwena wa mathioya ĩrĩa yũmbĩtwo nĩ ithĩ inya iria nĩcio Kĩberũ, Wahũndũra, Karũgĩro na Kagumo-inĩ matirerahĩra mogarũrũku maya nĩ kwagagio nĩ ũrũgamĩrĩri wa thotaitĩ ĩno. Marengithio na 20%. Ona cia mani athiaga na kuga kiuga mũrũga tũkũrenga 10%, tũrarengwo 20%. Tũmatikĩ na mũria. Ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ, management ĩkoragwo ĩthurĩtwo nĩ arĩmi, kana nĩwe ĩkoragwo ĩthurĩte. Nĩgetha handũ ethikĩrĩrie mũrĩmi rĩ, yo nĩwe ĩreĩra ũrĩa gwĩka. Gũgĩkinya handũ tũkĩrwo na kahũa bũni tũtigũtwara, ona kahũa tũtigũtwara. Tũgĩkinya handũ tũgĩthiĩ igoti-inĩ tũkĩhingũrĩrwo nĩ igoti. Tũtwarage kahũa na tũtware bũni, makĩrega tũtware bũni na tũheo services loan, fertilizer na ndawa makĩrega. Koguo na kahũa karĩa ke mũgũnda rĩ, kwĩna kilo 10,000 ndirĩ na mbeca cia gũtuithia. Rĩu mambĩrĩirie kũmunya kahũa kao, makiuga gatirĩ na umithio na kuga mekũingĩrĩra ũrĩmi ũngĩ. Tondũ Kamacharia, it is one of the most corrupt societies. Niĩ nĩ makĩte. Na tondũ Gachagua nĩ ararĩrĩria kahũa, erwo nĩ mũndũ mũũgĩ ũũ na nĩ ndari ũguo atĩ oke Kamacharia acirĩrĩre kahũa, tondũ ithuĩ atimia a ciringi 2 na thumuni nĩ twagĩte gĩa gũthomithia ciana. Maugĩte arũgamĩrĩri a thotaitĩ ĩno makoretwo makĩmaiga nduma-inĩ hoka nĩ gũtwarithia na mbere mĩhang'o ya thotaitĩ ĩno, na thutha wa kũria ciũria, arĩmi 11 makĩgirio kwendagia kahũa kao no ĩndĩ magĩcokio nĩ watho wa igoti. Nĩguo ndaheirwo marũa ma kuga nĩ ndasuspendwo na ndirĩ service ndingĩheo kũu, koguo thiĩ na mbũri ciakwa ngĩkua bũni. Rĩu ihoya rĩao nĩ kũrĩ mũnini wa president Rigathĩ Gachagua ũrĩa ũthukĩirwo wĩra wa kũgacĩrithia ũrĩmi wa kahũa bũrũri-inĩ, gũkũra arĩmi a thotaitĩ ĩno kuma ũkombo-inĩ ũyũ. Koguo rĩ, ithuĩ nĩ tũrabatara ũteithio wa naihenya mũno kuma igũrũ thirikari itũ twendete ĩtũrore na ritho rĩa tha, tondũ kahũa ithuĩ nĩ kũmunya tũramunya. Na nĩgetha thirikari nene kũrĩa igũrũ ĩmenye nĩ twenda Gachagua thĩinĩ wa Kamacharia, maũndũ maya tũmarĩtie kuma 2019 up to date. Na nĩ tũrenda deputy president amenye maũndũ maya noke Kamacharia mĩthondeke, tondũ kũrĩa honge-inĩ ciothe iria tũgeretie gũthiĩ tũtirĩ tũrona ũtheri. Nĩ tũthiĩte Murang'a yothe, tũgathiĩ mawabici ma cooperative na tũtiamũkĩrĩtwo. Kwa gavana tũtikinyĩte, nĩ tũthiĩte tũtihetwo appointment, tũtimonanĩte nake. No arĩa mamwĩgiĩ nĩ tuonanĩte nao. Arĩmi aya na arĩa mambĩrĩirie kũmunya kahũa kao marauga korwo thirikari yaingĩrĩra na ĩnine ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo kuo gatagatĩ kao na ũrũgamĩrĩri wa thotaitĩ ya Kamacharia, nĩguo mekũmenya kana megũthiĩ na mbere na ũrĩmi ũyũ kana mekũhanda indo ingĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kamacharia, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.